Oya, gatho cia mwanya thangi muno makiria ciegera wega thaa mugwanja cia miaraho ni Jumaine ya tariki 23 ni mwihoko wakwa ati wi thayo hari uranyamukira ukire na ni njokagia gatho muno ni kumenya ati ndikire nyiki ni kumenya wi mwena ucio wa studio i hayo ria television ni yaku atukenyitanire mwe kwa imwe ngonaga maitho gwiraga maitho marona na mari nduiriro reke tuthie na mbere na gukiaraniria tuthie na mbere na gukiuhegania ni tondu toyo niyo yugi jitagu maina kiuma musera wa bare ya mutai mere maathani ndo mwangi nake maina ne akumoro kure account ya Itanga account ya Murang'a ndikire nyiki atwina wagaki wa muthoni metha-ini wa thiri na njira ciiko imwe kwa imwe tuingire thiini wa mohoro gitao. Muthikafu wa kanitha wa Katoleki diocese ya Embu Peter Kimani ni oriti ya Kenya udumwe na atongoria mathingate thayo kuona bururi ukoretwo na ciiko cia njukaniriro. Kimani yugite ngahiha iria cionekete miena itiganite ya bururi itiagireire ona hanini akiuga ni irahotomia thayo wa bururi. Ideniro riu Bishop Kimani ni oriti ateti matige kuhuthira mbeu njithi kurehe ngui akiuga bururi urenda thayo kuona ni ukoretwo ugumirwo ni mathina maingi. Oigite ihinda riri atongoria magireirwo ni kwaririria mathina maria magumeire a Kenya not kumahurithania. Number 7, Mary, Mother of God, Mekebe, from St. Thomas More, Kairore. Embu and St. Thomas More, Kairore Parish. The Parish Church, Article 2. The Parish Church, Parish. Kwa hivyo tuende tuangalie yale ambayo tumesababisha tuweze kuharibu ushirikiano, kuharibu amani yetu na kuharibu umoja wetu, ili turekebishe katika mahali tuko sisi kama kanisa na wenzetu, na pia vile vile tunaona hata Waislamu tuko nao katika bango hilo. All the religions, they are called, because all the things that we are doing, they are not for Catholics only. It is for the benefit of this nation, people of all cultures, religions and tribes. All of us tumeitwa tuweze kufanya mabadiliko haya ili taifa letu liweze kuendelea mbele kwa njia inayofaa. Hasa tunapojitayarisha katika uchaguzi ujao, tunaona vile msisimko mkubwa umeanza kuwepo katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Tuangalie tuone ya kwamba sisi kama Wakristo hatuhusiki katika mitawanyiko na katika harakati hizo za kuchomana, za kuuana, kupigana. Tuone ya kwamba we are building a country where peace, where future is secured and it is there for all. Watu wanaumia, watu wako na machungu, na vijana hasa watumiwe vizuri. Wale ambao labda si wewe, lakini kuna wengine ambao wanasababisha rabsha mbalimbali, tafadhali kuwa mjumbe wetu wa amani kutoka Embu. Sisi ujumbe wetu siku ya leo tunapoanzisha parokia hii, peleka ujumbe wa amani kwa wenzako, waambie the people want peace. Hatugelitaka vurugu katika nchi yetu. Tukithina mbere na walimi ya mucere kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni matetete kumana na gwikururia gwa tabarĩra ya waki wa mitaro ya maĩ kana canals, makiuga ni iracũngĩrĩria mage gukinyirwo ni maĩ. Kuringana na arimi aya, tabarĩra ino na ĩrĩa yambĩrĩirie mwaka wa 2023 ndikoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, makiuga mucere ũkoretwo ũkiumĩra mĩgũnda-inĩ kumana na wagi wa maĩ. Gwa tabarĩra ya waki wa mitaro ya maĩ mĩgũnda-inĩ ya mucere mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũndũ ũrakĩte arĩmi na njĩra nene kumana na wagi wa maĩ mĩgũnda-inĩ. Kũringana na arĩmi aya, tabarĩra ĩno ĩkoretwo ĩgĩkũria kwa ihinda iraya, ĩndĩ marĩ na mwĩhoko wa ũrĩmi ũkũgacĩra. Nĩ gũkoretwo na shortage ya maĩ, nĩ tondũ ta kĩmera gĩkĩ rĩu andũ maragethire nĩ marateire magetha maingĩ mũno nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ. Tondu rationing ni yambĩrĩirie tene mũno nĩ ũndũ arĩmi aingĩ especially akũrĩa kĩanda biũ ng'othi mationire maĩ ma kũigana. Kanaro ĩno yathira nĩ gwĩka atĩ nĩ kuongerera ũrĩmi wa mũcere na magetha maingĩhe. Mwaka wa 2023 nĩguo tabarĩra ĩno yambĩrĩirio nĩ thirikari, na ciĩranĩro cia nĩkũrĩkĩrĩra na ihenya na arĩmi mamũkĩre maĩ, no nginya ũmũthĩ arĩmi mathiĩte na mbere na gũtangĩka.
Thirikari na muoroto wa kuongerera ngiri 10 cia mucere thikimu-inĩ ĩno ĩrĩ ũndũ ũyũ waya kwa gũkinyanĩra kumana kwa mĩtaratara mĩega ya ũkinyia maĩ mĩgũnda-inĩ. Twarĩ na target ya eka ngiri 10, koguo nĩ tuonaga no tuongerere quota ya mucere tugethaga thĩinĩ wa mwaka. Korwo no tukorwo thirikari kona goodwill ithuĩ kũringana na ũrĩa tũrarĩma kana ũrĩa mũrĩmi wa mucere ũrona mũgũnda nginya thaa ici hatirĩ na kĩhoto gĩa kũrehe mucere ũngĩ, bata nĩ kwamba kũgũra ũrĩa wĩ muoya, tondũ nĩ twĩrutĩire juice ni kũrĩma ũtukũ na mũthenya, na nĩkĩo twarĩma maita matatũ mwaka nĩgetha tuone gũtigũcoka kuma mucere na nja tondũ twĩna wa kũigana. Mũikari gĩtĩ wa arĩmi a mucere Peter Chege akiuga ũrĩa wahetwo kandarathi ĩno nĩ agondeire wĩra-inĩ wake, ĩndĩ rĩu kũrĩ na mwene kandarathi mwerũ agĩtanywo kũĩka wĩra ũyũ. Hena thirikari nĩ ĩrarehire contractor ũngĩ, na contractor ũcio nĩ arakorwo akĩruta wĩra na kĩo mũno, nĩ tondũ nĩ akinyĩtie kĩndũ 65% ya wĩra ũrĩa harĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkinyĩte. Ĩno ĩngĩkinyanĩra ta ũrĩa yabangĩtwo kuma oro kĩambĩrĩria, arĩmi no mateithĩke, na to arĩmi arĩa rĩu mena mĩgũnda ndagĩka ĩno, tondũ kwĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno mĩerũ ĩkuongererwo mũradi ũngĩkinyanĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thikimu-inĩ ya mucere ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Ina wa Kĩari. Akuma Mwea tuke Nairobi gutware mwena wa Naivasha kũrĩa aikari itũra rĩa Naivasha mena gĩtũmi gĩa gũkũngũiya thutha wa thirikari kwambĩrĩria mũtaratara wa gwĩkĩra rami barabara ya gũthiĩ Maela. Kũringana na Collins Kipyegon, waki wa barabara ĩno ya Kogoni gũthiĩ Maela nĩ ũgũteithĩrĩria aikari kũmĩria magetha ma mĩgũnda yao hamwe na gũthondekera mbeũ njĩthĩ mawĩra. MCs wa hau kabere Gatharĩki Kamano akiuga barabara ĩno nĩ kũhũthia mĩthiĩre hamwe na kũhingũra thoko makĩria. Siasa huja wakati wa uchaguzi kuahidi kwamba barabara zitaundwa, na hasa ilikuwa inatajwa ya Maela, lakini sasa tangu rais aje kuna barabara nyingi ambazo zinatengenezwa ama contractors. Sasa tuna contractors watatu ambao wako kwa site. Tuna SS Meta ambaye anaendelea barabara Kasarani, Kongoni, kule Olkaria na Bibi ukielekea Nakuru. Tuna contractor ambaye amekuja Chinese ambaye anafanya barabara ya Kongoni, Maela akielekea sehemu za Narikiangare, na pia tuna contractor ambaye ameanza sehemu za Kiamboko kule akielekea sehemu zetu za SES. Kwa hivyo usafiri utakuwa mwepesi sana, uwe ni wa abiria ama mazao ya shambani. Ya pili, Kuru, kwa sababu tuna maji ambayo yametusumbua kwa muda. Maeneo haya tuna mto wa Marmanet ambao umekuwa sumbufu hasa upande wa Kipkunyo na upande wa Huruma. Lakini kwa sasa tuna contractors ambao yumo anajenga mabwawa mawili ya maji. Tumekuwa tukiona barabara sasa imetufikia, tunaona maujenzi yote imetufikia, kila kitu imetukaribia na tunasema ni asanti sana. Barabara, mimi ni mzaliwa wa eneo hii, kitu kimoja from kuzaliwa kwangu to date, President William Ruto, His Excellency, ndiye ametuletea barabara. Actually, a lot of children here have never seen the tarmac roads. This is the first time of them kuiona. Tuko na polytechnic ambayo iko hapa. Na hapa ndio katikati ya ward ya Maela ward. Na hii polytechnic tunaona serikali yake inatoa pesa ambayo inalipia vijana wanasoma bure. So hii yetu mimi ningeomba atu upgrade polytechnic yetu, ipewe trainers wengi na courses mingi, na tumeshukuru kwa ile imeanza. Alafu vijana wetu waweze ikuwe polytechnic sasa si TVET. So hii inaweza simamia ward. Pia ningependa tuko na hospitali ambayo tunatumia kama referral hapa Maela ward. Iko hapa Kipkonyo. Hii hospitali ndio iko na highest data of patients and highest data of work. So tungependa wakati ana consider health, a consider Kipkonyo Health Center. Nakio kigina kia NGCDF nigithiite na mbere na kunyitwo mbaru mwena wa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, aciari magĩtũgĩria mũramatĩre mwega wa kigina gĩkĩ makiuga kũrĩ na ũgarũrũku mũnene ũrĩa ũrehete ũthiũ mwerũ thukuru-inĩ mwena ũcio. Ona gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ ĩrathingatwo kuongerera mbeca makĩria rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩguo gũkinyanĩria mathomo makĩria mũtaratara-inĩ wa CBE ta ũrĩa Wambui wa Ciũgũ aratũithĩranĩria.
Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa mũthingi wa Kagarari Kiambu rĩa gũtuga ciana iria ciĩkĩte wega mathomo-inĩ matiganĩte. Hĩndĩ igongona rĩrĩ arutwo, aciari hamwe na arutani makĩgĩa na kanya ga kwarĩrio nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa Imwana wa Kiambu High akĩũria aciari kũhithaga ngucanio ciao cia kĩmĩciĩ rĩrĩa ciana irĩ hakuhĩ kuona nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩmathumbũra kĩmeciria rĩrĩa marĩ mathukuru-inĩ. Let us not expose to these kids. They are very young. Na maundu mamwe mathia makamagia psychologically. Ukauga mwana waku ndala perform wega. And the reason could be nega psychological trauma kari omwekirite gatari gake. Monine wake mũrutani munene wa thukuru ũyũ Wilson Muna akiuga mũtaratara mwerũ wa mathomo ma CBE nĩ ũrehete ũgarũrũku munene harĩ mũciari na mwana. Korwo thirikari yarora na warie twina mabataro maingĩ turabatara gwika thiine wa mutaratara uyu wa githomo na niguo turaiga niguo mwega makiria tondu urarumbuia o mwana tondu makiri na irathimo itiganite. Ona gũtarĩ ũguo, aciari thukuru ũyũ nĩ matũgĩrĩte mũgarũrũku marĩa marehetwo mathukuru-inĩ nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF. Marauga ũramati mwega wa kĩgĩna gĩkĩ nĩguo ũrehete ũgarũrũku mũnene matũra-inĩ, rĩu makĩhoya ona gĩkorwo gĩkĩongererwo. Nĩ tuonete ũteithio mũnene wa kĩgĩna kĩa NGCDF kĩa rari. Kĩgĩna gitũ nĩ gĩratũmĩka wega ũhoro-inĩ wa gũthondeka macukuru ona maũndũ marĩa mangĩ marekwo na nĩ tũkenete. Cece ndukacinda gĩko mũno. Ona mwana thĩ cukuru ahanaga tarĩ mbũkũ aiba yumba cukuru tondu kũrarĩ na gĩko kĩũru mũno. No rĩu nĩ maroneka nĩ atheru. Maikara turekera twaguthi twahutire thaka bodo adake ndia thaka bodo. Cukuru hau mbere itirarĩ na ũmbi mwega. No rĩu kũringana na kĩgĩna kĩu ũrĩa gĩtũtwarithĩtie rĩ cukuru itũ ũkagarũrũka ũgathakara. Tũngĩhoya thirikari allocation ya mbeca cia sector ya gĩthomo ikorwo ciĩga igũrũ, ũhoro wa arutanĩri, ũhoro wa allocation ya maũndũ ma thukuru makorwo maigĩtwo kipao mbere, matige kũ divert mbeca na gũtwara kũrĩa State House atĩ turonire o mũthenya State House ĩrarekereria 48 million o mũthenya. Mbeca icio icokio na mwena wa gĩthomo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kagarari kaunti-inĩ ya Kiambu, Njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Kesho. Nake mũhunjia ũmwe kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atirihĩte thabarĩ ya magũrũ ya kilomita 1,000 thabarĩ ĩrĩa arathiĩte nĩguo kũhoera thayũ na ũrũmwe wa bũrũri. Njũgũna Mũciri ambĩrĩirie thabarĩ yake kuma Isakana taũni ya Isiolo kũrĩa atuĩkanĩtie magũrũ nginya taũni ya Busia. Thabarĩ ĩno yothe akĩhũthĩra thikũ 10 thengia ya mĩhĩnga kĩondo rita ĩrĩa acemanĩtie nayo. Amani Kenya. Kuma tauni ya Isiolo nginya tauni ya Busia, Njũgũna Mũciri ũrĩa nĩ mũhunjia wa kanitha wa KAG mwena wa Olkalau Nyandarua atuĩkanĩtie magũrũ thabarĩ ya kilomita 1,000 nĩguo kũhunjia ndũmĩrĩri ya thayũ na ũrũmwe gatagatĩ ka ndũrĩrĩ. Mũciri akiuga thengia wa kũgũmĩrwo nĩ mĩnoga na mĩhĩnga kĩondo rita thikũ 10 arĩ thabarĩ-inĩ ndaigana gũkua ngoro, akiuga rĩu nĩ ahingĩtie wendi wa Ngai. Mũhunjia ũyũ akiuga ikinya rĩrĩ rĩrarĩ rĩa mwanya kuona nĩ arahoyagĩra maũndũ ngũrani marĩa makoretwo gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩa na mwĩto wa gũkorwo ngĩhoera bũrũri na thabarĩ yakwa ĩgĩkorwo ĩkĩambĩrĩria kuma Isiolo njerekeire mwena wa Busia. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ndakinyagia, namba ĩmwe yarĩ ũhoro wa andũ marie, andũ mahoe na andũ makorwo makĩiga thayũ ũrũmwe na ngwatanĩro. Indo ici ithatũ nĩcio cingĩteithia bũrũri nĩ tondũ narĩa tũreka kambeini ta rĩu tũratwarwo mahinda-inĩ mangĩ ma ithurano nĩma no akorwo nĩ ũrenda kweheria ũrĩa wĩho mweherie na njĩra ya gwĩka kambeini cia thayũ. Reke tũtige kũgayania andũ na maũndũ ma ũkabira nĩ tondũ ona we ũrathurwo nĩ ũrenda kabira ciothe igakorwo ci hamwe nawe na nĩ ũrenda andũ othe makaigua nĩ maunĩte thirikari ĩrĩa ũkabomu na ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega. Ũguo no hoe ithuĩ aikari twĩtĩkĩre kũiga thayũ na ona wanasiasa magĩka kambeini reke meke siasa cia gũtũnyitithania na nĩgetha bũrũri witũ ũhote gũthiĩ na mbere kwĩngwatanĩro. O ihinda-inĩ rĩu nĩ ahoete andũ a wendi mwega kũmũnyitĩrĩra nĩguo athiĩ na mbere na kũhunjia ndũmĩrĩri ya thayũ. Nĩ kũhota gũkinyĩra andũ aingĩ na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega na ũgakorwo ũgĩthiĩ na njĩra nene na ũgakorwo na rĩngĩ ona media cikorwo matũteithĩrĩria tũhote kũhunjia ũhoro ũyũ wa thayũ. Nayo media nĩ mahotaga gũtwara ũhoro na njĩra nene, ũndũ ũcio nĩ njũĩ no ũkorwo wĩ mwega
no korwo wi wa guteithia bururi witũ wa Kenya. Ningenete muno nĩ tondũ wake gũtũcokera thĩinĩ wa itũra ritũ, nĩ tondũ rĩrĩa okire na akĩnjĩra Ngai nĩ amwarĩirie athiĩ akĩhoyagĩra bũrũri kuma Isiolo gũthiĩ Busia. Ũndũ ũcio no ndawoire ũrĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ ndũngĩhotekeka harĩ na mũndũ we mwene, no nĩ ngũkenera Ngai mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ararĩ kũu arathiĩte kuma Isiolo nginya Busia, nĩ tũraigua atũmakĩte mũno tondũ wa mbere nĩ thabarĩ ndaya, na kerĩ arathiĩ magũrũ ndarahũthĩraga ngari yothe kana means yothe ya gũthiĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twaiguire nĩ egũthiĩ nĩ twagĩire na hĩndĩ ya kũhoya na ta shirika na kanitha, tũkigua tũmakĩte no tũgĩkĩmenya gũtirĩ ũndũ mũhũthũ mũritũ kwĩ Ngai. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia. Na kweli. Oya, na wanyiti itemi ũtungata-inĩ wa ciana iria irĩ na mawathe marahoya thirikari kwandandũra kĩgĩna kĩrĩa ciana ici ikoragwo ikĩgaĩrwo nĩguo kũmateithĩrĩria gũthaitĩra mathĩna marĩa mageragĩra o mũthenya. Anyiti itemi acio marĩtie thutha wa gũcera mũciĩ-inĩ ũmwe wa ciana iria irĩ na mawathe mwena wa Rwaita ũrĩa mwandĩki witũ Matthew Ndung'u araithĩrania. Nĩ mĩhang'o ya kwenja njuĩrĩ na kũrama ciana iria irĩ na mawathe matiganĩte ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa ciana. Mĩhang'o ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega rungu rwa Lakers Foundation. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ anyiti itemi matarĩirie mathĩna marĩa ciana ici ikoretwo ikĩgerera kuma mĩrĩre, mĩikarĩre na mathomo-inĩ. Niĩ hakwa kũringana na woni wakwa rĩrĩ cigeragĩra mathĩna na nikio tukira guku nigetha tumuonie atiriri onao twi hamwe nao ri we need to appreciate ni tukita kuma appreciate ti uhoti tukoragwo na munene no ni kunyitana mundu akaruta kindu kinini uri ungi kindu kinini tugoka kuona ciana ici ni tucikorire na tukona cina mabataro maingi muno uguo no ndihoe o nginya ona andu marigicirie ciana icio mahote kuiteithia gukiriu anyitite mia makorie thirikari kwa ndandura kigina kiria koretwo kigaira ciana ici makihoya budget iria irega kuhetukio ni ndudu ya maminista guthingatithia mathina ma ciana ici wega no twihoe thirikari igika budget ya mwaka uyu ithikane kuri ciana cie na umlemavu imenyererwo na cikirwo budget-ini nigetha ihote gukorwo cigiteithika no nyende thirikari iturorere maundu macio igithondeka budget ire irathondeka ri iturorere kinya mwena uyu no tumorie matuhe kigina marore mwena-ini uyu wa ciana ici cikoragwo ciena disabled cina mawathe kwina nginya atumia angi akuru tuthia kurora no turie thirikari iturorere andu acio na Ngai nĩ ekũmarathima. Ona kũhana ũguo ciarĩ arĩa makoretwo makĩhitha ciana ciao moritio gwĩcokera na gwĩtĩkĩra kwe ciana icio mweke wa gũkũra ta arĩa angĩ. Kwĩna aciari aingĩ makoretwo makĩhitha ciana na ndĩmere ũhoro wa ũmbĩre nĩ Ngai ũmbaga ũrĩa kwenda na Ngai nĩ ombaga kĩndũ nĩgetha acoke egocithie nakĩo ũguo rekei turute ciana ici kũrĩa cirĩ manyũmba nĩ tũmarehe cikaro ta ici ũguo kana tũhe ũteithio kũrĩ andũ arĩa mena ũhoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Bugua. Tũgĩthiĩ na mbere na wanyiti itemi thũgũrũ-inĩ ya kahũa nĩ magathĩrĩirie makinya matiganĩte marĩa makinyũkĩtio harĩ ũrĩmi ũyũ magĩtanya kuongerera kahũa kao karĩa matuaga kuma tani 40,000 nginyagia makĩria tani 200,000 harĩ oro mwaka. Hĩndĩ ya ũrugũria wa kĩoneki kĩa rũhonge rwa wendia wa kahũa rwa Nairobi Coffee Exchange, anyiti itemi kuma rũhonge-inĩ rwa Thothaitĩ nĩ matarĩirie ũrĩmi ũyũ nĩ wĩyũkĩrĩirie na njĩra nene, rĩu makĩambĩrĩria kuona moimĩrĩra makĩria kũhĩtũkĩra mathogora mega gũkĩra hau kabere. Ũmwe wa maũndũ marĩa NCE ĩrongoreirie mũbango-inĩ ũyũ nĩ kũgacĩrithia thogora ya kahũa kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu, mũrĩmi akĩhea ũtheri wa ũrĩa kahũa gake karendio thoko-inĩ. A very important day to us. We have launched a strategic plan for the next 5 years from 2026 to 2030, which captures the dream and the aspiration of the exchange or the roadmap which we intend to go for the next 5 years. Now, Nairobi Coffee Exchange is actually the market where buyers and sellers meet. And the big idea we have is we want to prepare Nairobi Coffee Exchange as a regional hub where coffee from the region is trended. The greatest success of this market is usually the product of the farmers' work. Every time you see an increase in value, it's all about what the farmers have put in. Because our work is fairly simple, we are providing a platform for value creation
to discover the best price possible. We are also ensuring when that price is discovered, as much value as possible goes back to the farmers. So I would attribute that to more efficiency at production level, more information supporting the farmers to make business decisions in the processes, as well as a better system. Right from production, government is going also to employ coffee champions through new KPCU. They have already been trained. Very soon, His Excellency the President will be launching the program officially, and you will see that farmers will be receiving proper agronomy, and this will improve on the quality. So we want right from production to warehousing to the market itself, and even we want to encourage Kenyans also to take coffee. Yeah, because where there is coffee, there is love. Naguo wagi wa dawa cia andu aria mari na thina wa murimu wa epilepsy thibitari-ini nyingi ni kihiga kimwe kinene hari andu aria makoragwo na thina uyo. Makiaria hindi ya kumenyithia muingi wa kaunti ya Kajiado cigi thina wa epilepsy andu aria makoragwo naguo ni matetetie thirikari ni undu wa wagi wa dawa cia kana dawa ici mathibitari-ini ma muingi. Mwigite wagi wa dawa ici ni utumite ikorwo na goro muno o undu uria amwe yao matangihota gukorwo makigurira na gutuma ugima wao wa mwiri ukorwo hatikaine. Ni mokiriria thirikari makienda ikemituke gutikirira dawa cia andu aria mari na thina uyu na ironeka na raithi niguo mahote kugacirithia miturire yao. Epilepsy is a neurosurgical condition and not a mental illness, and it is manageable with drugs. But the problem that we have is that it's also expensive. To put someone on lifelong drugs, it's very expensive, and this is something that the government maybe has not checked well, because these people really face a lot of challenges to access this medication. So if the government could provide a budget for these drugs, this would be a great step in managing epilepsy. There's shortage because you'll find you can walk into a hospital, even if it's a level 4, you're looking for epileptic drugs, for the ones that can manage the epilepsy, and you will not find them. Epilepsy is surrounded by a lot of misconceptions where most people believe it is caused by witchcraft, and that makes it hard for parents to take the cases to hospital. But we are telling them it is not caused by witchcraft. It is a condition like any other. It is a condition like any other treatable condition. Tunapitia changamoto ya epilepsy wakati watu wanakataa, kwa sababu wengi wanaamini maybe it's a curse ama ni mtu amedhulumiwa, wengine wanawakataa. Lakini with the Sun Epilepsy Support Group tulikuja na tukasoma na tumeelewa na tumeingia vijijini tukiwaelezea, na kwa furaha yangu wameanza kukubali na kujitokelezea. Hii ugonjwa wa kifafa ni ugonjwa ambao katika society yetu watu hawajauelewa sana, sababu kama mtu anaanguka na mara mingi watu hawaelewi nini inaendelea. Kwa hivyo tukaona ni vyema tukishirikiana na hiyo kikundi cha the epilepsy tukuje tuhamasishe watu. Jambo la kwanza waelewe ni ugonjwa wa kawaida. Tirihera cigi mohoro gitao meraho ya muthenya wa umuthi ni Jumatatu, gwiciria njugire Jumatatu ndinoiga Jumaine. Ni Jumatatu ni kwambiriria kana ni mwambiririo wa kiumia, ngakuhoera nyene ya gutongorie akureithie wiki ire yothe na rotuma wone wega kindu utangika na ndukanageria gwika no gukua ngoro, ni tondu gutire wanyuka uma na njira ni witungumanie o rucine gwathera, ni tondu kuri gukiangwira utire ngware kirimbico, ni tondu muturi muno erirwo nake ndakiagaga. Aya gutigana thimu ya mugikuyu igaga mukomania mwaki utare thenya ucio nake ndari yani na ndogo muthenya wa kirathimo njitago maina kihumo mucera wa bari ya mutaimeri mathaniro mwangi nake maina ne kuma kaunti ya Itanga, kaunti ya Murang'a, na tumana wagakiwa muthoni metheni atheri na njira ciiko ngai njega.
Thegi wa rũrĩrĩ.